Kokone kwa Kameme TV doka ni todo wa mutabro kwa mohoro na nigetha ngoroge kumenyithia bũrũri wa tindo kĩgariũra ũmũthĩ no mbere nene twambe twamũkĩre matemo ma marĩa tũgĩkũharĩrĩirie. Kasongo aende asiende, atembee asitembee. Vitisho, mimi siwezi kutishwa na mtu. President William Ruto kuga ndegũkirĩrĩria ng'ethanĩri yake akiuga we ndarĩ na ihinda rĩa wabibi cia kĩũteti na Gachagua akiuga nĩerirĩte kĩrĩa endeirie andũ a Meru hĩndĩ ya kambeini ĩrĩa aya makĩarĩria Meru mĩena ĩtiganĩte kũrĩa megũcerete. We will not accept housing tax. Hiyo ndio mwelekeo. Atongoria mũng'ethanĩro Kalonzo Musyoka, Martha Wangari wa Karũa na Eugene Wamalwa kũria Kenya mamanyite mbaru gũkainũkia Ruto na thirikari yake 2027. Mbeũ njĩthĩ kuga nĩmeharĩrĩirie gũkeyumĩria mũrũrũngano-inĩ wa mũthenya wa gatatũ kiumia gĩũkĩte kũririkana aruna ao arĩa moragirwo mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku makĩũria maabithaa borithi gũkamahe ũgitĩri. Ngĩrwo mama Mike, we ni mama Mike, ngĩmwĩra akijira mwana waku ni arathwa. Tangu na hiyo siku sijaiona mabadiliko yote, hata nguvu ya kwenda kazi sina. Twakerire rucinĩ tene twaraire kũu nĩguo tũcagũre president ũyũ wĩkuo, no twamũrehera mateta maitũ ndarenda kũigua. Na nyitanĩra wa Njeri wa Kariuki agĩkũrehera kĩgirĩko gĩa aciari arĩa ciana ciao cioragirwo na njĩra ya kũrathwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Macio no matemo tu maria tũgĩkũharĩrĩria kana macio no mamwe tu maria tũgĩkũharĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ. No ũterere kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X Kameme TV Kenya. Nĩ njĩtagwo Maina Kiuma mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ Meri Maathani ndo Mwangi nake Maina nĩ awa na ndikĩrĩ nyiki ndĩna mwarĩ wa Musa Nyambura metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko ĩmwe kwa ĩmwe tũrike thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua oigĩte nĩ arerira gũtwara President William Ruto thĩinĩ wa kaunti ya Meru hĩndĩ ya kambeini kuona rĩu no kũnyamaria aranyamaria arĩmi na ahũri a biacara a mĩraa aricera-inĩ kaunti-inĩ ya Meru rĩrĩa rĩingĩrire thikũ ya kerĩ na no kuo mũtongoria wa bũrũri oima ũmũthĩ Gachagua na athiriti yake kĩama-inĩ gĩkĩ kana thĩinĩ wa kĩama-inĩ gĩake. Oho nĩ mokĩrire ambunge arĩa moigĩte nĩ marathiĩ na mbere na gũcogera nyanake nĩgetha ikorwo ikĩagagia mũingĩ hĩndĩ ya mĩcemanio yao. Mũmbi wa Chege nĩwe wĩna riboti ĩno. Mikidori Tigania East, Maua Tauni Igembe South, thoko ya Kiego Igembe Central, ni kumwe kwa kuria mũtongoria wa kĩama gĩa DCP Rigathĩ Gachagua na thiriti yake Matinda makĩhungura ũmũthĩ ĩno arĩ thikũ ya kerĩ ya icera rĩao kaunti-inĩ ya Meru. Gachagua, mũnini wa kĩama kĩa DCP Cleophas Malala na mũtabarĩri wa mĩhang'o kĩama-inĩ gĩkĩ Mithika Linturi magĩthiĩ na mbere kwĩrũma kĩni harĩ gũgatigĩrĩra President Ruto ndakanatungata itĩna rĩa kerĩ. Kama Kasongo amenitenda mimi, kama Kasongo ametenda Wakenya wote, anatundanganya kila wakati, si tuko na haki ya kuja kuambia tokena haki ya kuiobwera tumeto. Kasongo aende asiende, atembee asitembee, ni mwizi si mwizi. Nani aliua Gen Z? Nani amepora mali ya Kenya? Nani ameharibu uchumi? Nani amefuta Wameru kazi? Gachagua nĩ atarĩirie mũingĩ nĩ erĩraga gũceria Ruto Meru hĩndĩ ya kambeini akĩmenereria ũrĩa rĩu aranyamaria ahũri biacara na arĩmi a mĩraa gĩcigo gĩkĩ. Huyu William Ruto nilimleta hapa nikifikiria ni mtu mzuri, akaniambia tutengeneze biashara ya miraa. Amechukua mtoto wake na Aden Duale, ndio saa hii wameingilia biashara ya miraa, wameumiza sisi watu ya Tigania na watu ya Igembe. Waende wasiende? Atongoria ya oho no mokĩrĩire ambunge arĩa marahũthĩra nyanake gũthararia mĩcemanio yao makihinyĩrĩria mũingĩ ũkamainũkia gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Mumeona tena leo hapa Tigania East
serikali imepeana pesa kwa mbunge wenyu, tena akuje apige wale watu wakuja kufanya mkutano wa amani. Najua mbunge wenu ndio rafiki yangu, na tulikuwa tunateswa na yeye na Moi wakati huko wa 96, na alikuwa mtu wa kupigania ukweli, lakini amekuwa mtu wa kuchukua pesa nane za uongo, kuleta vurugu, na anapiga ndugu yake. Hiyo ni haki kweli? Mimi naomba ndugu yangu Mboro Mtwamburi, tafadhali mheshimiwa, hawa watu walikuchagua. Bwana wewe unatuma watu hapa na mapanga. Aende. Mboro Waburi aende. Msaliti aende asiende. Wangapi wanasema Mboro Waburi aende. Na muomba na msihi kwa heshima, usikubali kuchukua pesa kwa Amburi na kuumiza ndugu yako. Malala ndanetigithia gukirira ruhonge rwa kunyabara mirutire ya wira ya borithi ya IPOA ni kwaga kurekereria riboti iria munini wa munene wa borithi Eliud Lagat erika kwandikithia igie njoragano ya muhuthiri wa nenda Albert Ojwang. Mimi tunaambia IPOA na tunaambia Director of Public Prosecution, kama statement ya DIG haitakuwa imewekwa by kesho asubuhi, sisi tunasema hatutakubali polisi yoyote ashike raia yoyote aingize katika police station. Girifotera Kamembe TV, ritwa riakwa ni Mubi Washege. Turiro kou kaunti ya Meru, President William Ruto ni okereire mwena wa mung'ethaniro ugitongorio ni mutongoria wa kima kia DCP Rigathi Gachagua, akiuga matire na kionekero giothe kia uria mangitwarithia bururi uyu na mbere tiga o kumuhagura. Oho Ruto ni agathiriirie munini wake Kindiki, akiuga ni hindi onete njamba ya wira miario iria yonekete kwerekerio mwena wa mung'ethaniro, akiuga we ndari na ihinda ria wathithi cia kiuteti. Ruto me kaunti-ini ya Meru kigomano-ini kia arimi ya iria, na oho thu yake ya kiuteti Rigathi Gachagua no kuo akwambite hama. Mimi leo sitaki kuongea sana. Otada cia nugu mutito-ini niguo gwatinda thiini wa kaunti ya Meru. Thirikari na mwena wa mung'ethaniro makiamba hema thiini wa kaunti iyo, mwena-ini wake President William Ruto akiuha aikari ya Meru matigathikiririe mung'ethaniro amu no okuite kioneki kiao na nowe ungimonera uria rucio rwa kiuteti ruikarite. Na mimi vitisho, mimi siwezi kutishwa na mtu. Ruto ni okirire mwena wa mung'ethaniro ugitongorio ni Rigathi wa Gachagua, akiuga gutire kioneki mari na kio kia bururi tiga oro uteti wa kumuinokia, akienda aikari ya Meru mage kumuhe gutu kuona no githaka aracina na ndeto cia kuhura thirikari. Hawa majamaa hawa nitawashughulikia asubuhi na mapema. These ones hawa kuna mahali wanaenda hawa, mimi nawaambia ukweli. Sasa wewe pia wewe mtu ya Meru, tunaelewana jameni? Mtu hana mpango, ati kazi yake Kasongo, Ruto must go, one time. Hana mpango ya ajira ya hawa vijana, hana mpango ya barabara, hana mpango ya kilimo, hana mpango ya afya, hana mpango yoyote. Huyo ndio mtu utashindana na yeye? Hata nyinyi mkinipima hivi, watu tutawasukuma nyumbani asubuhi na mapema sana. Nerita njira ya gucokia riri wa munini wake na uri ukoretwo akimotwo ndoro ni mung'ethaniro. Ruto ni agathiririe Kindiki akiuga ni hindi onete njamba ya wira akierekeria miguu yake mwena wa mung'ethaniro aria augite ni maremirwo ni wira. Huyu deputy wangu huyu Professor Kithure Kindiki, at least for the first time niko na mtu ambaye anaelewa kazi inaendelea namna gani na anasaidia kusoma hiyo kazi. Na watu naona wanazunguka hapa wako na madharau kidogo kidogo, hawatujui, hawatuelewi, wanatupima kidogo, wanaona kama sisi ni watu wadogo. My friend, leo ni rais amesimama hapa, nataka nikuje nisimame hapa peke yangu, ninyoroshane na hao wanaume, niwapeleke mbio mbio. Na iguru ria miario ya Gachagua muthenya wa ira iguru ria mikawe ria Ruto ari nayo Meru, umuthi ni eteteire akiuga ona kena wiathi wa kuigithia mwena wa Meru na uguo atige guikirio mahiga. Na kama umepata mali ya kuinvest hapa Meru, invest.
na sio Meru town peke yake, other towns ambao unaweza leta investment, we welcome you. Sikuna yenu ilinda hii serikali. Mnataka hii serikali wafanyie kazi ama mnataka ifanyie watu wengine? Sio wafanyie kazi. Na ndio sababu mimi nimesema yule ambaye yako tayari kufanya kazi, mimi nitafanya kazi na yeye. Yule ambaye anataka kuendelea na siasa, aende barabarani, aendelee na siasa. Nieranĩire kũgacĩrithia ũrĩmi kũringana na ũrĩa erĩire Akenya, akĩhĩta kũhukia broka iria cithũkĩtie ũrĩmi wa iria. Sijui nini, Kasongo sijui Ruto Maskope. Tũrĩ ndeto-inĩ ĩno ya ũteti, atongoria a mũng'ethanĩro mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza, makiuga ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria Kenya na tabarĩra ĩtaramaguna. Makĩaria kaunti-inĩ ya Kirinyaga matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka, Martha Karua na Eugene Wamalwa nĩ makinyĩrĩirie atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa kũhonokia Kenya irima-inĩ rĩa ũkombo rĩrĩa maikĩtio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza, gũkũ magĩũkĩrĩra thirikari kumana na njũragano iria ikoretwo igĩtũngio mbeũ njĩthĩ. Wainaina wakĩarie na ndeto ĩno makĩria. Atongoria a mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ Martha Karua, Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa no mathiĩte na mbere gũtheca thirikari ya Kenya Kwanza kahiũ ka mbaru, magĩkinyĩria no nginya makahagũra President William Ruto na thirikari yake wathani-inĩ mwaka wa 2027. Makĩaria mwena wa gĩcũgũ igongona-inĩ rĩa mathiko, Kalonzo nĩokĩire wathani wa President William Ruto akiuga ũkoretwo ũrĩ wa kũhinyĩrĩria Kenya mũgarũ na ciĩranĩro iria eranĩire hĩndĩ ya kampeini. Ikiwa ni public private partnership, yawe ni mambo ya uwazi, sio mengine wanafanya kichini chini kama iliyofanyika mambo ya ndani. Mimi na ndugu yangu Eugene tulienda hadi kwa mahakama, na mahakama kabla uamuzi utolewe, Ruto mwenyewe akaondoa ndani. Kwa hivyo hiyo maneno hatutaki tena kama wananchi kuyasikia. Kalonzo augĩte manyitanĩte ta mwena wa mũng'ethanĩro gũtigĩrĩra President William Ruto nĩehera wathani-inĩ mwaka wa 2027, akĩhoya Kenya kũmanyitĩrĩra. Gen Z hoye! Hebu fanya ngwenze Gen Z. Gen Z power sio? Hawa vijana wameleta sifa Kenya duniani kote, kwa sababu wamesema hatutaki nyinyi viongozi ambao mnatuua, mnaiba mali yetu, hata mnaiba our future. Because kama hakuna kazi, hakuna mipangilio ya vile vijana watapata kazi, vile mapato yenu ya majani chai, mapato yenu ya kahawa, vile ambayo italeta na kuimarisha uchumi wa Kenya, hakuna mipangilio. Mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua nĩ ahinyĩrĩirie Kenya kwĩharĩria kũrehe ũgarũrũku gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Nia yetu ni kuona ya kwamba Kenya inaongozwa kisheria na kila mtu anapata huduma. Eugene Wamalwa nĩ akomithĩtie ngero iria ikoretwo igĩtũngio mbeũ njĩthĩ nĩ thirikari hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Wakianza kuua Kenya wakiholela, vijana wadogo wanatekwa nyara, wanauawa, wanapigwa risasi hadharani Nairobi, tukiona kwa macho yetu. Tuwasema hatutakubali. Mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩũkĩte, atongoria maugĩte nĩ makanyitana na mbeũ njĩthĩ kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao wa kũhonokia bũrũri na gũcaka ikuũ cia mbeũ njĩthĩ acio. Sisi tunataka mjue kwamba tuko pamoja nanyi, tutahakikisha nchi iko sawa, na Jumatano ijayo mimi nimetangaza itakuwa public holiday. Ni sikukuu ya kuwakumbuka vijana wetu ambao waliuawa, Gen Z ambao waliuawa. Mũthĩ wa gatatũ nĩguo mbeũ njĩthĩ mabangĩte gũkarũngana kũririkana arunao na nĩ morĩtie ateti kwaga kũingĩrĩra ũndũ ũyũ. Awe nanyi. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.
Oya na riboti awe ni na wake aliyeto kwamba gukoro tugeikerio ro hanini ni tugucokereria kaida gatari coho jarie gutukira Facebook kama MTV Kenya kwa X kama MTV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo ndiracoka rukavashia mitabo. This June on Next Superstar, the pressure is on. We can only take on 16 contestants. It's vocal battles, show-stopping performances, but don't make my name, and edge of your seat showdown. Baby, you got me like, oh. You select one person, and that is... Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded to the next high bouquet for 60 days to watch the battle unfold. The search for Africa's next hit maker just got hotter. Recharge your subscription today to never miss a moment. Authentic talent. On the move, stream Next Superstar live on Star Times On. Star Times, enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhold Ventures Limited, kambuni ĩrĩa kũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ, ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project cingũrani na mwĩhoko mwerũ nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road, o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu, tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230,000. Na kuo mwena wa Gĩthiũkũ, o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ, tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2, burodi cia 50/100 na thogora wa 130,000. Na warĩkia kwĩgwatĩra title deed ĩguoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ, Riruton Doctors Plaza 2nd floor, kana wabici itũ ya Thika, Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Hwainĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria, werorere tabarĩra ya Hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ, tũkĩaranĩria na ataaramu, ndeto cararũkũ na ndereti mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope, uteaga kĩrigĩrĩro. No njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu? Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hell wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo warĩro, wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Wanyonagia wendo sweetie ngaigua ta ingĩgũrũka. Hũmũka, hatarĩ ũndũ ta nganja, nĩ gũcanjamũra hwainĩ waku. Mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra, Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe, o mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ. Gũnyita ũgeni oro rĩngĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV, tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Family ya Stephen Mwangi wa mĩaka 18 nĩ ĩrarĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa ũrarathirwo na gũkua mũthenya wa ira itũũra-inĩ rĩa Mũgi kaunti-inĩ ya Nairobi. Gĩkuũ kĩa Mwangi kĩrahanĩkire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratwarithagio na mbere ya kũmenereria njũragano ĩngĩ yahanĩkire mũthĩ wa kana ũtukũ itũũra-inĩ oro rĩu kũrĩa mũirĩtu oragirwo na njĩra ya gũthecangwo na kahiũ arĩ kwao nyũmba. Ndeto ĩno tũkũhinyĩrio nĩ Wambui wa Njũgũna.
Kũringana na famĩlĩ ĩno ya Stephen Mwangi nĩ atĩ mwana wao arahũrirwo rithathi na kũragwo arũgamĩte nja ya mũkawa ũyũ nĩ mũthigari. Ngero ĩno ĩrahanĩkire mũthenya wa ira itũũra-inĩ rĩa Mwiki kaunti-inĩ ya Nairobi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanirio ya kũmenereria njũragano yahanĩkĩire mũirĩtu ũmwe mũthĩ wa iyo itũũra-inĩ o rĩrĩ. Daktari akasema kwenye risasi iliingilia hapa pande ya right awe survive ameenda. Sasa tukaambiwa tuende turipoti hapo, kwa hiyo polisi iko hapo. The very same people who have sworn to protect the lives of Kenyans leo wao ndio wanashoot, wanaua watu. Hii wiki hii ni kifo ya pili. Ithe wa Mwangi ona kũrĩ ũguo ahoete ũthuthuria wa njũragano ĩyo ũhanyũkio gũkũ akĩenda ũrĩa ũhutanĩtie na ngero ĩno ahingũrĩrwo thitango na atacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Askari kama amepewa bunduki wacha alinde raia, sio kuua vijana, kwa sababu huyo kijana alimaliza hapa form 4 last year. Mpaka saa hii hakuna polisi amekuja kuchukua hiyo kitu. Walinipigia simu wakasema wanakuja. Si tumekaa hapo sasa ni saa 9. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 19 kũrĩkanĩte ta Abigail Wanjiku oragirwo na njĩra ya gũthecwo na kahiũ mũthĩ wa iyo arĩ kwao mũciĩ itũũra-inĩ o rĩrĩ rĩa Mwiki, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mũrũrũngano wa mũthenya wa ira. Na mtu alikutwa na mtoto amelala chini. Mwenye alipata mtoto amelala chini kumuita akaona aitikia akatoka kama amepiga duru. Famĩlĩ ya Wanjiku hamwe na ũguo yũrĩtie honge cia ũthuthuria gũkinyanĩria mĩhang'o ya gwetha ũrĩa ũngĩkorwo aratabanirie ngero ĩyo gũkũ mũingĩ wa itũũra rĩrĩ ũkĩenda ũgitĩri mwena ũyũ ũgacĩrithio. Alitukosea sana. Tafadhali wangechukua vitu zote kwa nyumba waache mtoto. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ riboti ciake hamwe na makĩria hau na Wambui, tũgakorwo tũgĩtũma ndũmĩrĩri cia macaka kũrĩ nyũmba na arata arĩa mahutĩtio nĩ ikuũ icio. Tũgĩthiĩ na mbere, atongoria a arutwo university-inĩ itiganĩte moigĩte matigwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti arĩa makoretwo makĩmahũthĩra ta ndaraca na njĩra ya kũmabanga marũrũngane nĩguo megune kĩũteti. Makĩũria aruna ao arĩa makeyumĩria mũthĩ wa gatatũ kiumia tũrorete matikanathũkangie indo cia mũingĩ. No kaunti-inĩ ya Kirinyaga mbeũ njĩthĩ moigĩte kurĩkana kwareo no nginyagia makeyumĩria mũthĩ wa gatatũ kũrũrũngana, makĩũria maabithaa a borithi kwaga kwagarara ihoto ciao. Wangui wa Mũirũrĩ na riboti ĩno Gĩtaũ. Thikũ ithatũ mbere ya mũrũrũngano wa mbeũ njĩthĩ ũrĩa ũgatabanio gatatũ ga kiumia tũrorete ũrĩ wa kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa makuire mwaka mũhĩtũku rĩrĩa mareganaga na kũhĩtũkio kwa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa 2024, mbeũ njĩthĩ nĩ meyumĩrĩtie na kũheana mũrũgamo wao wĩgiĩ mũthĩ ũyũ. Makiaria gũkũ Nairobi thukuru-inĩ wa Technical University of Kenya, atongoria a arutwo ma university maugĩte matigwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere kũhũthĩrwo ũru nĩ atongoria arĩa mamatuĩte ndaraca nĩguo megune kĩũteti. For too long, the youth of this country have been dragged literally and politically to fight battles that are not ours. We've been called to riot in the streets while others sit safely in air-conditioned offices. These people, the forest is just the same. What is different here are the monkeys. These same politicians will again come and they shall again lure us. Like the other day when you were having demos here in the CBD, we saw the youths were the ones who were deployed to attack their fellow youths. If you're a patriotic youth who really value their country and their fellow youth, that is not something you are supposed to sign up for. Nĩ morĩtie arunao mbeũ njĩthĩ arĩa makeyumĩria gatatũ kũrũrũngana makaiga thayũ na metheme gũthũkangia indo cia mũingĩ gũkũ magĩũkĩrĩra atongoria arĩa marahe andũ mbeca nĩguo marehe ngahĩha hĩndĩ ya mĩrũrũngano. If the goons that we saw in the streets last week were hired by any politicians, be it the side of government or opposition, that is what we condemn. We are losing focus as a nation now. We are losing focus for this revolution. Those people who died on 25th of last year, they deserve a amicable send-off.
The parents have not healed from the wounds that they suffered during that moment. Therefore, if it's about memorial services, let us buy flowers. I've never seen a flower fighting. Let us take and plant those graves. That is now memorial service. Use the 25th of June 2025 to remember the comrades that lost their lives last year, to conduct vigils and to put in prayer the comrades that have been injured and that are still in hospital. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mbeũ njĩthĩ maugĩte o matikũguoyohio na nĩmeharĩrĩirie gũkeyumĩria kũrũrũngana makĩũria maabitha borithi kwaga kwagarara ihoto cia ũmũndũ. Nĩmongereire nĩmeharĩrĩirie na kura ciao nĩguo magacagũra ũtongoria ũrĩa marenda gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Matũra mothe ma Kenya, Nairobi, Mombasa, nginya kũu Uasin Gishu, mumire tuingate Ruto tugie na good governance. Nĩ tũkarũrũngana nĩ ũndũ wa kĩrĩa tuonetio nĩ Ruto, nĩ tũkacemania taũni na ti taũni ya Nairobi nyika, taũni ciothe bũrũri-inĩ. Hatulegezi mwendo. As youth we are speaking in one voice. Tunasema we want what is for us. We are also stakeholders in the government. Na tukauga mbare no twambirie mwaka muthiru onetiba kube kuthira tondu ikathira mundu uyu arugamira Sugoi na twarike kumutuma Sugoi ICC no nginya tondu ndakamera itururite ya youth tutingire kayurirende. Ahori biacara gatagati ka muci wa Nairobi onao matitigĩtwo na thutha makiuga kumana na hathara iria makoretwo magĩthiĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthĩ wa gatatũ magaikara cemba kũrangira biacara ciao. Niĩ nĩ kwenda mũnene wa thigari ere thigari ona nĩ kaba cigikarage mĩrango-inĩ tigũteng'erania na andũ a maandamano mawĩra maitũ matige gũthũkio no korwo matikũrũka mĩrango-inĩ matũrorere mawĩra ithuĩ no nginya tũkoimĩra na niĩ ndikarũgama hau mũrango-inĩ na moko matheri. Mimi nitachunga biashara yangu kwa sababu mimi siwezi kubali mtu akuje aharibu biashara yangu. Maya mokĩte rĩrĩ na waciari arĩa ciana ciao cioragirwo hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ wa mwaka mũhĩtũku maugĩte magakorwo mũhari-inĩ wa mbere hĩndĩ ya mũrũrũngano makiuga matigũkua ngoro gũthingata kĩhoto gĩa ciana ciao. 25th nitakuwa kwa street, nitakuwa the front line kama Mama Herrick, nitakuwa hapo. Watupea ruhusa, wakose watupea, nitakuja. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirore. Thagio Wangui wa Mũirore. Na tariki 25 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku ũgũtũra ũrĩ kĩririkano kĩa bamĩrĩ nyingĩ bũrũri-inĩ thutha wa mbeũ njĩthĩ gũkorwo magĩte mĩoyo yao nĩ tondũ wa kũrathwo nĩ maabitha a borithi rĩrĩa matabanagia mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna wa 2024. Amwe ao matiacokire mĩciĩ amu nĩ mateire mĩoyo yao, angĩ makĩgurara ũru na angĩ makĩambĩrĩria kana nginya ũmũthĩ matimenyekaga kũrĩa magĩthire. Kaunti-inĩ ya Naikuru mwaka ũmwe thutha ũcio bamĩrĩ cikĩrĩo na mwĩhoko atĩ kĩhoto kĩao no gĩgakorwo gĩkĩonekana, na nĩ riboti ĩrĩa tũkĩharĩrĩirio nĩ wa Njeri wa Kariuki. Nĩ mwaka ũmwe thutha wa mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanirio nĩ mbeũ njĩthĩ na gũtiga amwe ao matete mĩoyo yao, angĩ makĩgurara ũru na angĩ makĩnyitwo mĩgwate. Kaunti-inĩ ya Naikuru yarĩ imwe ya kaunti iria mbeũ njĩthĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene makimenereria watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. No tarĩki 25 wa gatandatũ ũgũtũra ũrĩ wa maithori kũrĩ bamĩrĩ iria ciateire endwa ao. Itũra-inĩ rĩa 58 Naikuru ya irathĩro tũracemania na mũciĩ wa Austin Mwakoha ũrĩa warĩ wa mĩaka 17, ũrĩa warĩ na wathe no ũtũũro wake gũkinya mũthia hakuhĩ na thingira-inĩ wa iregi wa Naikuru thutha wa kũhũrwo marithathi nĩ maabitha borithi. Nyina wa Makoha, Maria Shikwekwe, yaratarĩria ũrĩa mũrũwe warĩ na wathe wa autism ekũrire gatagatĩ-inĩ ka arũrũngani na gũcoka kũragwo na njĩra ya kũrathwo, no nyina amenyire mathaa 24 thutha-inĩ. Nikaanza kutafuta, nikaenda police station hapa Bondeni, hakuna. Nikaenda Central wakasema kuna wenye wameletwa huko, wakaita majina, hakuna. Kesho asubuhi nikarudi, wakaniambia uende hivi utapata mtoto wako hapo kwa mochari huko. Hihi thutha wa atongoria ngũrani na ikundi itiganĩte gwĩkinya mũciĩ-inĩ wa Makoha-rĩ, kũrĩ kĩhoto Maria onire. Tangu na hiyo siku sijaiona mabadiliko yote, hata nguvu ya kwenda kazi sina.
Aria mariganetie na Maria maugite mutumia uyu niagereire mathina maingi kurera ciana ciake kuona ciothe iri na mawathe na arutaga wira wa ciibarwa na andu aria mathiaga kuhe Maria mwihoko o muthenya ni mamutirikire. Kama majirani tunamuombeanga tu huyu mama Makoha, siku moja Mungu amtendee. Mwena wa Pipeline Naikuru kihano ta giki kwa Rose Nyaguthie nyina wa Michael Kihuga wa miaka 28 uria wahurirwo rithathi tariki o ino hakuhi na thingira wa iregi wa Naikuru. Turakora nyina wa Mike wake mucii mwiri wake ukionania uria gikuo kia murwe kimuhinyiriirie na njira nene amu Mike niwe wari mwihoko wake. Muthenya ucio ndari hakwa wira-ini munini wake witagwo Christopher Masharia ari maandamano-ini macio mathaa-ini ma rucini. Nyaguthie augite ndagika nini mbere ya Mike arathitwo. Mike niacokire na mucii na agicokereria mirurungano-ini na nduthi yake na riu nirio riari rita ria mwisho kumuona ari muoyo. Michael ari na nduthi no guthie athire agithi nginya agicoka maandamano ria keri. Riria acokire maandamano ria keri hau niho nie ndiatindanire nake ngirelax tu ngianjiri kuruta wira wakwa kindu ta thaa 9 thaa 10 hau niho ndahurirwo thimu ngirwo mama Mike we ni mama Mike ngimwira akijira mwana waku ni arathwa. Nyaguthie nioritie ruhonge rwa IPOA na thirikari gwika mituki na gutwithania macira maya na kuhe ciana ciao kihoto kiao. Na ningwenda kwira thirikari twokerire rucini tene twaraire kou niguo tucagure president uyu wikuo no twamurehera mateta maitu ndarenda kuigua ona ndarenda kuigua ona atia ndarenda guturora na ithu twamuingiririe giti kiu aingirire ni tondu witu. Mwihoko wao munene ni kihoto gia ciana ciao gikinyanirio na mahumorwo kigiriko kiria matwire nakio ngoro-ini na meciria. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Naikuru njitagwo Wanjeri wa Kariuki. Thengio wa Njeri wa Kariuki tukuyoga kihoto kia family icio niyo korwo igithingatwo gikuga muingatwo na kihoto ndari acoka no muingatwo na Njuguma ni acokaga na kio kihoto gikiunaga uta mugete tukoba gwikirirwo hanini ni gucokereria uringi na mohoro mangi maingi ndugathie handu. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimwe-ini yaku mothe *811 *48#. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Molfix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. kuma riria bururi wagire na wiyathi maundu macenjagia riria mugambo wa muingi wahemberio ni atongoria na thirikari. Githomo-ini, urimi-ini, wonjoria-ini, ugima wa mwiri, o hamwe na uteti. Na nikio guku gwa Kameme TV
tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV, tũkĩrunga ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Oya ngakunyita ugeni oro ringi ngatho cia mwanya ni tondu wa guthie na mbere na kunyitanira na ceceni no guthie na hurani ya Kameme TV. Tugathie na mbere na mohoro mangi ni ati thikũ inya mbere ya bũrũri kũririkana mũthĩ ũrĩa mbeũ njĩthĩ Amerika wa Gen Z mahofanirie bunge ya bũrũri hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana watho wa kĩgĩna na rĩacũngĩrĩirie kuona nguraro njũru kũrĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ. Kũrĩ amwe ya atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ ũyũ nĩ mũthenya ma gũtũra maririkanaga kuona nĩguo warĩ kĩambĩrĩria kĩa mĩtangĩko yao ĩrĩa nginya yacũngĩrĩirie kũhamũrithio kuma thirikari-inĩ. Rĩrĩ nao angĩ yao ũgũtũra ũrĩ mũthenya wa gĩkeno kuona nĩguo mũthenya ũrĩa wacũngĩrĩirie gũkorwo makĩingĩra mawabici-inĩ manene ma thirikari kwa ihinda rĩrĩ. Mwandĩki witũ Moro wa Gunya nĩ aratũmũrĩkĩra ndeto ĩno ũrĩa yatariĩ na arĩa magunĩkire na arĩa morĩirwo. Tariki 25 mweri wa ĩtandatũ mwaka mũhĩtũku nĩguo warĩ gatũrũ ka mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ makĩregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka mũhĩtũku, kuona nĩguo mahotire kũhobanĩria bunge ya bũrũri na kũhotomia mĩhang'o yothe ya oro mũthenya mũciĩ-inĩ wa Nairobi na makaũntĩ-inĩ. Ũritũ ũrĩa waiguĩkire bũrũri wothe kumana na hathara nene ĩrĩa yarũmĩrĩire ya ikuũ, nguraro njũru ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa indo. No mũtarada wa maũndũ na makinya marũmu marĩa marũmĩrĩire ciĩko cia mũthenya ũyũ marĩ ma gũcenjia mĩtũrĩre ya amwe ya atongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ angĩ matũngire igũtha iritũ makĩrĩkana nĩ makuruhanire na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ harĩ gũbanga mĩrũrũngano ĩno. Thank you very much, Honorable Speaker. Ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩwe watũngire igũtha rĩrĩa inene mũno kumana na mĩrũrũngano ĩno ya mbeũ njĩthĩ. Kuona nĩguo njama ya kũmũhagũra kuma wabici-inĩ ya thugundirwo akĩrĩkana nĩ anyitire itemi harĩ gũbanga mbeũ njĩthĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩno yahanĩkaga. Igeria rĩa Gachagua kwĩhonokia kumana na njama ĩno ya kũmũhagũra kuma wabici-inĩ nĩ rĩaringire ihiga thutha wa ambunge 281 kũnyita mbaru mũtaratara wa kũmũhagũra kuma wabici-inĩ, ũndũ ũrĩa wacokire gũkindĩrwo nĩ bunge ya Senate thutha wa maseneta gũkindĩra itua rĩrĩ rĩa bunge ya bũrũri. Ndudu ya minista arĩa marĩ thirikari-inĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno nĩ angĩ magwĩrĩirwo na ithano rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto, kuona anĩrĩire kũmabuta othe wĩra o tiga minista mũnene Musalia Mudavadi arĩ kũrũmĩrĩra mateta ma mbeũ njĩthĩ megiĩ kwĩyonania, ũitangi na kwagĩra kĩene ya Kenya kuma kũrĩ amwe ya maminista arĩa marĩ thirikari-inĩ. Given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya. Matukũ manini thutha-inĩ rĩrĩa president anĩrĩire kũmba werũ ndudu yake ya maminista, mũigana wa maminista 12 nĩo maikirio nja wa ndudu ya maminista njerũ arĩ hamwe na Moses Kuria ũrĩa warĩ minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ, Susan Nakumincha wa ũgima wa mwĩrĩ, Ababu na Moba wa mathako, Ezekiel Machogu ũrĩa warĩ wa gĩthomo, Mithika Linturi ũrĩa warĩ wa ũrĩmi, Aisha Jumwa wa Jeda, Professor Njũgũna Ndung'u ũrĩa warĩ wa kĩgĩna, Penina Malonza wa ũgendi, Zachary Njerũ wa mĩgũnda hamwe na game. And that's why we are saying enough is tumpeleke mjubani ama akae, aende asiende, Kasongo bye, Kasongo aende. Japhet Koome Nchebere. Mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire gũbunjwo kwa ndudu ya maminista bũrũri-inĩ nĩguo ũrĩa warĩ mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Japhet Koome anĩrĩirwo gũtiga wĩra thutha wa gũkĩrĩrwo na njĩra nene kumana na ũrĩa maabitha borithi makuruhanirio na kũhũthĩra hinya mũkĩrĩku kũng'ethanĩra na arũrũngani. If there is imminent danger or threat, a police officer can use a firearm. Guoko-inĩ kũngĩ kũrĩ na arĩa mĩrũrũngano ĩno yareheire kĩrathimo kuona nĩguo thirikari ya ũrũmwe yaciarirwo gatagatĩ ka UDA na kĩama kĩa ODM,
na ODM ikigairwo ituro inya cia maminista aria mathiite na mbere gutungata thutha wa gukorwo marĩ nja wa thirikari. Aria ni hamwe na Ali Hassan Joho uria wamurirwo ta minista wa wenji wa mahiga ma goro, John Mbadi ta minista wa kigina, Wycliffe Oparanya ta minista wa mathothaiti, na Opiyo Wandayi akiamurwo ta minista wa hinya uria tuhuthiraga. Their willingness to set aside partisan positions and interests in order to join a visionary partnership for the radical transformation of Kenya is a historic gesture of their patriotism. Oge wagunekire na mogaruruku maya ma thirikari nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki kuona thutha wa kuhagũrwo gwa Gachagua kuma wabici-inĩ nĩwe wamurirwo kũiyũkia gĩturwa gĩake arĩ kwambatĩrio ngathĩ kuma gĩturwa kĩrĩa arĩ kĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ. I was born 52 years ago in one of the remotest parts of Kenya. But because Kenya is the land and the homeland of possibilities. Mũnene wa borithi wa ihinda rĩrĩ Douglas Kanja nĩ ũngĩ wagunĩkire na mĩrũrũngano ya Gen Z kuona thutha wa Koome gũtiga wĩra nĩwe waiyũkire ithenya rĩake na njĩra ya kũnyitĩrĩra kwa ihinda mbere ya gũcoka kwamũrwo kũiyũkia gĩturwa kĩu ta mũnene wa borithi bũrũri-inĩ. I have a heavy task ahead of me. The expectations placed upon the National Police Service going forward are very high. I assure you all that tapping on my first experience. Ngirivotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya. Atumrika ndeto ĩngĩ kũrĩa ũhũthĩri wa technology kũhũrana na ciĩko cia haro gatagatĩ ka andũ na nyamũ cia gĩthaka nĩ ũthiĩte na mbere kũiyũkio nĩ ikundi cia kũramata nyamũ cia gĩthaka. Rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Mara Ciana kaunti-inĩ ya Narok, ũhũthĩri wa kamera cia CCTV iria cionanagia mbica na gũtũma thimũ-inĩ kũrĩ arangĩri o ũndũ ũmwe na aikari rĩrĩa nyamũ cia gĩthaka ciaingĩra mĩgũnda-inĩ kana cikaro-inĩ cia andũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩteithĩrĩria na njĩra nene, na riboti ĩno tũgũthathaũrĩrwo makĩria nĩ Gĩtaũ wa Wanjikũ thĩinĩ wa tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie. Makiria ma macira 20,000 ma tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka nĩmo marĩ rũhonge-inĩ rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS, arĩa mandĩkithĩtie macira maya makĩenda kũrĩhwo hathara ya makĩria ma ciringi birioni 2.1. Ministry ya Ũgendi na Ũramati wa nyamũ cia gĩthaka ĩgĩthũrima na kũrĩha mamwe ma macira maya. KWS na nyitĩte rũhonge-inĩ rũrũ mathiĩte na mbere na kwambĩka mĩtaratara ya kũhũrana na ciĩko ici, imwe arĩ gwakwo kwa ngiri cia thitima, matawa, ũhũthĩri wa drone kũrutũrũra nyamũ mĩgũnda-inĩ na mĩciĩ-inĩ gatagatĩ ka njĩra ingĩ. Response is always very, very important when addressing human wildlife conflict. The local people will appreciate when the team actually gets to the spot on time. Additionally, it's a good record keeping, for example, Earth Ranger and even SMART that we are also deploying, even a conservancy here, Mara Ciana. We keep records and we can track them at any given point. And they are good to also produce maps on terms of doing hotspotting for the conflicts that happen in the community. Kaunti-inĩ ya Narok, rũriĩ rwa andũ kĩũmbe rwa Mara Ciana, ũramati wa rũriĩ rũrũ ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa WWF Kenya. We have started seeing more wildlife coming here, frequenting this area. Like before the conservancy was established, we never used to have wild dogs, and wild dogs are indicator species of an area which is well managed. So nowadays we get wild dogs coming here more often, and also we have seen other species coming on here in this conservancy, cheetahs and also leopards. Lions are in plenty, and these other plain game species are in plenty. Mahĩmbĩirie ũhũthĩri wa kamera cia CCTV gũtigĩrĩra nĩ mamenya kũrĩa nyamũ cirĩ mahinda-inĩ mothe. And around those areas neighboring the co-conservation area and the corridor is where we have installed those camera traps so that we can be able to track which particular species are within this space. The next thing that we are planning to do is now to integrate SMART application and Earth Ranger, another application called Earth Ranger
that when they are integrated, we will be able to, once data is captured, it is relayed to the server real time. So there is no other work of now keying in the data in the main computer. So that is what we are planning to do. Kuringana na afitha munene kuma WWF Kenya Peter Muigai, kamera ici cirekoragwo igituma mbica thimu-ini cia aikari na arangeri makiria riria nyamu cia githaka ciaingira migunda-ini na micii-ini. When it comes to human wildlife conflict, there is another technology we have locally we are calling it M-Twiga, which we want to pilot in this conservancy. And this is a technology that some people will be having mobile phones, and then there will be cameras installed in specific places, especially those that will be identified as hotspots for human wildlife conflict, so that as the animals approach, that camera will be able to take that information, and a message will be sent to the nearby the phone that is near that place, so that the communities can be alerted that maybe if there are elephants or lions or any other dangerous animals coming near the homesteads, they can be able to get that information. The scouts will also be able to get that message, and they will be able to respond on time, and that will reduce incidences of human wildlife conflicts. Kugerera mubango wa M-Twiga ndegwa tarĩirie ihinda rĩa kuhĩtana na haro gatagatĩ ka andũ na nyamũ rĩrĩa rĩkoragwo rĩa na ihenya. Twiga is a giraffe, and a giraffe in the wilderness is very tall and it can see far. That's why you find a giraffe is usually together with other smaller animals. They follow the giraffe for security reasons, because a giraffe can be able to see an enemy from far. So it is M-Twiga because it's a mobile application that can be able to see very far. Kameme TV gikuhe horo gitau kuma rũri-inĩ rwa nyamũ rwa Marasiana kaunti-inĩ ya Narok, gitau wa Wanjiku.